maabithaa eeri a borithi ceceni-inĩ ya Kasiera mwena wa Margat nĩ makuite thutha wa kũrathwo nĩ ũmwe wao. Kurerikana abithaa ucio uria wĩkaine ta Mwangi Jackson Nyaga ararathire arunake 3 na ũmwe wao uria ũtigĩtwo na nguraro thibitarĩ-inĩ ya Naikuru kuria aramũkĩra ũrigiti. Yesterday at around 9 p.m. an incident occurred in Kasiera RDU camp that is within Baringo South, where one of our officers shot dead 2 officers and injured 1. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde komanda wa borithi IAP Robinson Ndwiga augĩte ũthuthuria wa kũmenya nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie njũragano ĩyo nĩ wambĩkĩtwo. Rĩrĩ aikari a mwena ũcio maraikarana hahu tondũ mwĩkũĩrwo ũcio ndarĩ araikio ngono. The officer managed to escape. We have mounted an operation to arrest the officer so that he can face the charges of murder. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kuraya.